Goku ni mwena wa Meru kuria nyarari cicithiete kurora umwe wa asiali ao. Makiuma Kajiado mosie warugai marare na gikeno na mehariria maingi magothi kuona muciari wa umwe wao. Nyararisi nisaikarire hamwe na cigithugunda kia magia guthi kuona aciari na nigetha mahoe kirathimo na muthi wa muthi mauma na gikeno woku magikinya mwena wa Meru ni ukuona aria mena gikeno aciari na andu a Meru onao mama amukira na gikeno na rwimbo rwa kinya ni kuinwo mekuinaga uu ta matakaina rucio. Nyararisi ciakena o gukena muthenya wa ira matekumenya ati ugakorwo muthenya wao wa muico kuinanira na aciari ao na arata ao ona me hamwe ta kiama. Ndũhio na gĩkeno nĩcio ciraiyũrĩte mũciĩ ũyũ na makĩhũndũka macoke mwena wa Rũngai aya ikũmi na erĩ hamwe na tũirĩtu twao kana twana twao twĩrĩ nĩ maracemanirie na mũtino mũnene ndaraca-inĩ ĩrĩa ya nithi ĩ ngumo takĩ ĩrĩa yanorĩra mĩo mĩingĩ ĩrĩa yanorĩra mbeca nyingĩ ĩrĩa yanatũma ciana nyingĩ citigwo ciri cia ndigwa thutha wa aciari ao gũkuĩra haha. Aya nĩ maracemanirie na mũtino wa ngari thutha wa ngari yao kũgũthana na pickup ya miraa kĩongo gwa kĩongo gũtirĩ ona ũmwe ũratigarire. Ũyũ nĩ mũtino ũrahanĩkire ũtukũ wa gũkĩa kiumia kĩa September 1st. Mũtino ũyũ watiga bamĩrĩ nyingĩ na thĩna ciana nyingĩ cirĩ cia ndigwa ona bamĩrĩ nyingĩ cirĩ na maithori. Bamĩrĩ ya andũ aya tũkũmahoera kũhona kwa naihenya kwa ngoro nayo mĩoyo ya andũ aya Ngai amĩige o nginya rĩrĩa tũkonana rĩngĩ. Naruo rũhonge kana matereba nĩ tũkũmahoya magĩtwara ngari magakorwo na wĩigĩrĩrĩki mũnene. Nĩ ma mũtino ndũrĩ njamba no mĩtino mĩingĩ ĩhanĩkaga nĩ yumanaga na human error na tũngĩrora mũno kwĩ mĩtino ĩmwe tũngĩ avoid. Tũtikuga ũndũ Ngai araũmahe kĩhurũko kĩega.